Rũĩ-inĩ rwa Kĩringa ndurumo-inĩ ya Gĩcerũ nĩho mũtino ũyũ ũrahanĩkĩire hĩndĩ ĩrĩa mũndũrũme wa ũkũrũ wa gatagatĩ-inĩ aracerete rũĩ-inĩ rũrũ gwĩkenia hamwe na arata ake. Kũringana na aikari a itũra rĩrĩ maraiguire mũkayũrũko mathaa-inĩ ma hwaĩ-inĩ na hĩndĩ ĩrĩa maretĩkire mbu ĩno marakora nĩ mũndũ wagwa rũĩ-inĩ rũrũ. Nĩtũrageririe ũrĩa tũngĩhota kũmũteithia no igeria rĩragũtha iga. Nĩ handũ hega na inyuĩ mũngĩrora nĩ handũ hega, nĩhokaga ageni makerorera magekenera na kĩu nĩ kĩũndũ kĩratũkorire kĩa hi na hi. Wanorĩrwo mũndũ ũngĩ nokire kũrutwo nĩ Kenya na kuma Mombatha na nĩ andũ aingĩ mũno na gũtirĩ mwaka rũthiaga rũtatwarĩte mũndũ ũngĩ andũ magũkwa matiendaga kũthakania na rumwe. Kũrerĩkana mũndũrũme ũyũ aracerete rũĩ-inĩ rũrũ hamwe na arata ake gwĩkenia no hĩndĩ ĩrĩa araingĩraga rũĩ-inĩ rũrũ akĩhũraga mbica aratindirũka na kũgwa na ndaigana kuoneka rĩngĩ. Hau maĩ magwaga harĩ na irima inene na nĩ gũtuĩka harĩ na mĩri. Rĩu tũtingĩmenya kana kanyitĩtwo nĩ mĩri kana kuamĩte kũ. Kwĩna mwana wĩrĩgĩte gũka kũrutwo aba nĩ Kenya Navy. Arutwo nĩ Kenya Navy twerirwe twĩtigĩre ndurumo ĩno mũno tondũ ĩna around 150 feet gũthiĩ na thĩ. Ũguo rũĩ rũrũ wona maĩ magwa barĩa ndurumo-inĩ nĩtaka mathiũrũkaga cycle. Rĩu ũngĩtiga gũthiĩ gwĩthambĩra barĩa ũguo gũkũbũrwo kĩthiũrũrĩ rĩngĩ wahota gũkũrũrwo barĩa ngurunga-inĩ ya rũĩ. Andũ arĩa maracera ndurumo-inĩ ĩno nĩmorĩtio gũkorwo na wĩmenyereri makĩria nĩguo gwĩthemana na mĩtino ta ĩno. Andũ magĩũka gwĩthamba bo makorwo makĩmenyera mũno mũndũ akamenyaga ũrĩa gwĩka. Kaba ũguo wakwa nĩ mbica ũrabũrwo aba rũtere wonekanaga ndurumo-inĩ no ndũgecirie kũingaingĩra mũno. Maabitha DCI nĩmekinyĩtie rũĩ-inĩ rũrũ o rĩrĩ mĩhang'o ya gwethana na mweri ũyũ ĩrambĩrĩria. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma Kĩmunye Gĩcũgũ kauntĩ-inĩ ya Kĩrĩnyaga njĩtagwo Wainaina wa Kĩarie.